Nĩtwacokereria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra nĩ ya Gĩkũyũ Rũcinĩ, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrarĩrĩria maingĩ megiĩ kũrũngĩrĩra ndigano iria ikoretwo ikĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgeni witũ arĩ Helen Wagio, na ũrĩa nĩ mũtarani na oho nĩ mũhunjia na no mũini, nĩwe ũratũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Ngwĩraga maita maingĩ tuoka haha ũkoya karamu na karatathi ũgaikara hau nĩgetha tũgathomanie nawe, tũkandandũra meciria maitũ. Helen, nĩ twakorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ndigano na kĩ kĩ. Rĩu rĩ, hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ niĩ ona niĩ ndĩigua harĩa nginyĩte nĩ nogete biũ rĩ, na ndirenda gũthiĩ rĩ, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Kĩũria kĩu ndĩgĩkoraga o mũthenya thĩinĩ wa thimũ yakwa, andũ makĩnjũria, rĩu rĩ, ũyũ magĩcukana, ũyũ areka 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 areka. No nyambe njuge ũranjũria ũhoro wa kĩhonia nĩkĩ. Kĩhonia kĩa mbere nĩ gũ-commit kĩhiko kĩanyu harĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe author wa kĩhiko. Ngai nĩwe actually ĩyo yarĩ plan na mind ya Ngai. Koguo rĩ, nĩ wega ũga-commit kĩhiko gĩaku kũrĩ Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a-commit ũndũ wake harĩ Ngai rĩ, rĩrĩa kwagĩa na moritũ rĩ, Ngai nĩ okaga swiftly na akamũteithia akororoia ngoro. Ũndũ wa kerĩ, andũ metĩkĩre tu gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa we ũngĩenda gwĩkwo. Angĩkorwo ndũngĩenda mũndũ akũingate nja ũtukũ rĩ, waingata kairĩtu kau na twana tũnini nja ũtukũ nĩ ũndũ wa kĩ? Angĩkorwo ndũngĩenda ũrere ciana ũcoke ũingatwo, tondũ ona andũ akũrũ nĩ maragĩtigana, ũkaigua mũndũ wĩna mĩaka 55 nĩ aburucwo mũciĩ, nĩ erwo nĩ athiĩ, kana mũthuri we nĩ mwene nĩ atembea, auga niĩ nĩ mũhũthũ. Ona athuri nĩ marathiĩ. Kaingĩ acio a level ĩyo nĩo maumaga, akaiga we nĩwe mũhũthũ, agathiĩ rĩngĩ akanjĩrĩria maũndũ mangĩ na kũu. Ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa we ũngĩenda gwĩkwo. Na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũheire maũndũ, ũndũ ũmwe very important, freedom of choice, gũcagũra ũrĩa ũkwenda gwĩka. Wona wacagũra gwĩka ũru, ũrĩa wothe wacagũra nĩ ũrĩ consequences. Wacagũra gwĩka wega, finally marigĩrĩrio maku no ũkona ũru ũrĩa wekire no ũgagũcokerera. Nawe wekire wega, wega ũrĩa wekire no ũgagũcokerera. Njoke njĩre airĩtu arĩa a rika ritũ, nĩ wega kũgĩa na ũkirĩrĩria, gũkirĩrĩria. Mũndũ ũcio ti mũrũ wa nyũkwa, mũndũ ũcio ti wanyu. Ona mũrũ wa nyũkwa mwakĩrũaga mũkĩrerwo, that means mũndũ akoragwo ombĩtwo in his own unique way. Koguo nĩ wega tũkagũagũaga, tũtige kwaria mũno. Na wanake rĩ, niĩ thiaga mĩena yothe tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Na wanake arĩa mekuo, especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũhũra rũhĩ ndauga ũguo, mwĩtĩkĩre kuoya responsibilities. Hau nĩho ngũkaga kwanja, tondũ andũ arĩa aingĩ njarĩtie nao, na nĩ njũĩ he mũndũ ũroria kĩũria gĩkĩ, mama mama mũtarani ũyũ Helen aranjĩra niĩ mangirĩrĩ ndamenya gũkũ mũthuri ũyũ nĩ aregire responsibility ciake. Ndĩna kĩeha kĩnene mũno, Wambũi. Ũngĩthiĩ street-inĩ cia Nairobi na mĩtaa ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩ gũkũ ĩrigicĩirie, ciana iria nyingĩ citetwo taũni nĩ ciana cia Gĩkũyũ. Na reke njuge ũũ na ndigũconoka ngiuga ũguo, rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũtuĩkire busy mũno tũgĩetha mbeca, nĩ tũtuĩkire, nĩ tũthire rũraya mũno, nĩ twethire indo mũno, nĩ tũthire China mũno, twariganĩrwo nĩ ciana. Watigire wa weka kawama handũ, ũgĩtigĩra kairĩtu gatarahota gwĩka ũndũ mwana. Rĩngĩ nĩ onire ndekũte mwana ũcio, akĩona amũikie street-inĩ. Ũrakora nĩ njiguaga ruo mũno ngĩhĩtũka street-inĩ Nairobi, nderwo, "Aunty, ngũrĩra ranji, aunty, ngũrĩra ranji," meaning mwana ũcio nĩ mwana witũ, nĩ mwana wa Gĩkũyũ. Na tondũ niĩ nĩ njera njeraga bũrũri rĩ mũno mũno rĩ, na ndĩna arata aingĩ mũno ana gũkũ nja rĩ, no njuge atĩ nĩ hinya mũno gũkora maũndũ mau na gũkũ kũngĩ, nĩ tondũ ciana icio nĩ ithaitagĩrwo mũno. Ũgakora mũciĩ ũmwe wĩna ciana nyingĩ. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tũtirĩ na bata na ciana? Ũragĩa ciana ũgate, ũragĩa ciana ũgaci dispose nĩgetha we ũthiĩ ũgethe mbeca, nĩgetha we ũikare maica mega. Koguo ngwĩciria ĩyo nĩ topic ĩngĩ tũrĩarĩrĩria, ũhoro wa ciana na street children and all that. No nĩ wega arũme aitũ metĩkĩre gũ take responsibility, na airĩtu aitũ metĩkĩre kũramata na kũgwa. Kũgũagũa hanini, ĩ tondũ nĩ tũkĩgĩire indo mũno ĩ, reke tũgũagũe hanini. Tũthomire mũno. Tũthomire mũno ĩ, nĩ tuonirwo ngathĩti-inĩ mũno ĩ, na TV-inĩ mũno ĩ, tũtiragũagũa. Twĩtĩkĩre angĩkorwo Ngai nĩ akũheire mũthuri, ũgĩcoka ũkĩambarario, we ti Ngai wahakire nĩgetha Ngai akwambararie ũguo. Ĩtĩkĩra kũgũagũa, mũcemanie handũ na mũthuri waku, na mĩciĩ nĩ ĩkwagĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũndũ angĩgĩka nĩgetha mũciĩ wake ũkĩrũgame? Maũndũ nĩ maingĩ mũno, tũtingĩhota kũmarĩkia ũmũthĩ, no nĩ wega twaria ũhoro wa responsibilities rĩ, andũ nĩ metĩkĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ĩka, tondũ nĩ ngoragwo wabici-inĩ andũ na makanjĩra atĩ niĩ ndaumire gwakwa tondũ mũtumia wakwa nĩ andegire. Koguo hau naho no tũkĩrore, ndigũkĩaria mũno, nĩ rũcinĩ, ndigũkĩ nĩ gũgĩciuna, gwĩtagwo kuna rũkomo. Rũkomo. Twĩtĩkĩre maũndũ marĩa Ngai athanĩte mekwo thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, twĩtĩkĩre gwĩka na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame. Ĩyo nĩ fact ĩngĩ ĩratũma kũrehe thĩna. Then okorwo nĩ ũhoro wa ũngai, reke twĩtĩkĩre tu kũgĩa na ũngai, twĩtĩkĩre okorwo nĩ kanitha, andũ nĩ metĩkĩre gũcoka kanitha-inĩ kũrĩa we ũthomaga. Ĩtĩkĩra tu gũcoka kanitha-inĩ na tũtige kũhũra atungatĩri, tũmanyitĩrĩre. Eh, ndainire rwĩmbo ndĩrauga ikombe cia hekarũ citikahũrwo, ikombe cia hekarũ iheo gĩtĩo. Twĩtĩkĩre tũhe ũngai handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama. Tukiuga ũhoro wa responsibility, na nĩngwenda kũria gĩkĩ kĩũria gĩkĩ rĩ, ũhoro wĩgiĩ responsibility rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũgayana atĩa responsibility citũ nyũmba ta mũthuri na mũtumia? Hihi no rĩu, tondũ macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa maratũma riboti ici cia ndigano ithiĩ na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ? Mĩciĩ ndĩhanaine, na o toguo twauga nĩ very dynamic, tondũ hakĩrĩ mũndũ ĩ ũngĩgĩkora nĩwe ũreka maũndũ mothe ĩ, akaigua nĩ mũhinyĩrĩrie. Ta rĩu reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ mũno, Wambũi. Tuge nĩ wahikio nĩ mũndũ na e wĩra. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ararĩ wĩra rĩ, ndũĩ cumbĩ ũgũragwo atĩa, ndũĩ mũtu ũgũragwo atĩa, ndũĩ macani magũragwo atĩa. Arokaga ahehenganĩtie mwana wene, ahehenganĩtie indo, Nĩma. agakũrehera. Then nĩ gwathiĩ kĩũndũ nĩ kĩaumĩra ĩ, mwanake ũyũ nĩ abutwo wĩra na we wĩ wĩra. Nĩ kĩhoto kũhinyĩrĩria mwanake ũcio ũkĩmwĩraga Aca. atĩ ti responsible? Ah, ah. Koguo no wega tũrore economic factor ya mũndũ na ũkarora nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ ndaka provide. Angĩkorwo nĩ ũtũrĩka rĩ, then mũikare thĩ na andũ arĩa mwaragia nao, okorwo nĩ aciari kana counselors, mwarĩrĩrie ũhoro ũcio. Tũtingĩenda ndigano cithiĩ na mbere tondũ nĩ cingĩhire mũno, especially in our community. Single mothers arĩa aingĩ biũ me thĩinĩ wa Kikuyu land. Wa? Yes, single mothers arĩa aingĩ biũ me thĩinĩ wa rũthiomi rũrũ twaragia, nĩkuo marĩ aingĩ. Ti kana nĩ andũ gũkĩigua nĩ marahota. Ĩhĩ, kũringana na arĩa niĩ njarĩtie na ũraigua mũndũ nĩ akinyire handũ akĩnoga ũhoro wĩgiĩ responsibilities. Ah, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũregete No ngũrie rĩ, responsibilities. Wona wauma rĩ, na nĩ wathiĩ na ciana, tondũ tũgĩthiaga na ciana, tũtitigaga ingĩ aitũ rĩ, does it mean responsibilities nĩ ciathira? Citinathira ĩ, no rĩu Na ithe ndũkuona nĩ wega ĩ, korwo no tũikare thĩ rĩ, ndĩraria ũhoro wa gũcemania handũ gatagatĩ. Ũyũ wĩ igũrũ mũno etĩkĩre kũgwagwa, nake ũyũ wĩ thĩ mũno rĩ, etĩkĩre kwambatĩra, tũcemanie handũ na tũ involve Ngai maũndũ-inĩ maya, na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. No rĩu rĩ, he mũndũ ũroria kĩũria gĩkĩ akoria atĩrĩrĩ, wanjĩra ũhoro wa tũikare haha tũcemanie gatagatĩ, na rĩngĩ no ũkorwo mũthuri ũyũ o ũguo woiga rĩ, rĩngĩ no ũkorwo rĩrĩa arĩ wĩra rĩ, nĩ aprovidaga, nĩ aheanaga kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana nyũmba ĩyo, no nĩ gwakinya handũ ta rĩu ũguo economy ĩthũkĩte ya bũrũri, andũ othe nĩ marakaya, ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, gwa kahinda gaka rĩ, ndarona mbeca njiganu, kana mbeca iria arona rĩ, ũgakora nĩkĩo rĩngĩ mũndũ ũkaigua onona mbeca ndararehe gũkũ, rĩngĩ aratua hena mũndũ ũngĩ na hau nja angĩtwarĩra mbeca icio. Mũndũ ta ũcio egũteithĩka atĩa? He kaũndũ njĩraga andũ aya. Thaa ici wĩ mwandĩke gũkũ gwa Gĩkũyũ, koguo nĩ ũkũhota kũ afford kwĩrĩhĩra nyũmba 30,000. Haya, tua nĩ wauma wĩra gũkũ, ũgũthiĩ na mbere ona gũikara nyũmba ĩyo ya 30,000? Aca. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgwagwa, ũcoke harĩa thĩ na wĩre Ngai nowe ũranyambatĩtie harĩa igũrũ, na nĩ njũĩ nowe ũkũ ũkũ Wa, na nĩ ndaharũrũka rĩu na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyambatia rĩngĩ. Andũ nĩ matige kũgiginyana na classes, atĩ tondũ we nĩ mwatwarithagia ngari, rĩu ndũngĩkinya thĩ, ndũngĩthiĩ na matatũ, tondũ he hĩndĩ mwarĩ na ngari. Okorwo gũtirĩ ngari, no nginya ũkomborerwo Uber. Ũrehe stress na ũkahe ciana stress na ũkahe ithe stress. Koguo hĩndĩ ĩrĩa economy itũ yacoka thĩ, tũgetĩkĩrwo na ithuĩ gwĩka atĩa? Gũcoka thĩ. Wona yambatĩra, tũkambatania nayo. Ndĩrathekagia andũ ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ no njikare any kind of life. Ingĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩrĩa njikaraga, no hote kũgũagũa njoke, tondũ ndanaikara ĩyo ĩtagwo single. Ngai akanyambararia, akanyambararia, ũkaya nginya kũgĩa na kĩndũ gĩaku. No ũkore nginya nĩ ũgũrire nyũmba na nĩ yoka ũguo gwathi kĩũndũ nĩ mwatahwo. Does it mean ĩyo nĩyo the end of life? It is not the end of life. Mũgũthiĩ mũcoke Gĩthũrai rĩngĩ, mwambĩrĩrie maica fresh, na Ngai no ekũmwambararia rĩngĩ. Na ndinauga Gĩthũrai-inĩ kũũru, nĩkuo njikarĩte mĩaka Andũ mĩingĩ. Maretigĩra rĩrĩ, rĩu rĩ, wona nĩ ndacoka rĩu, arata akwa makwanjia kũngua atĩa? That is another thing. Andũ marauga atĩa? Mũciĩ waku nĩ waku, na Ngai akũhete responsibility ya mũciĩ ũcio waku wĩ we, na ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ ũrĩa andũ marauga, so long as we wĩ comfortable, mũthuri gwe comfortable, ciana ciĩ comfortable, tondũ nĩ kwarĩrio ciaragĩrio. Maica mathiĩ igũrũ, mũkaririkana kwarĩria ciana itigateanĩrie gĩthomo na kuona nĩ makinya mũno. Macoka thĩ, mũkamera nĩ wona ũguo twacoka thĩ, Ngai ũrĩa ũratwambararĩtie no egũ, yani ũkamanage ciana, ũkamanage mũciĩ waku. Rĩu ũrĩa andũ ana kũu nja marauga rĩ, onao marĩ ona mathĩna mao marĩa maramagia. Koguo ũramakio nĩ andũ, andũ mena mathĩna maingĩ rĩngĩ nginya gũgũkĩra. Why should you live your life na mũtigane na andũ? Ĩĩ, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathumbũra andũ aingĩ gwa kahinda gaka. Andũ mekuga atĩa? Ndoima haha tũraikaraga two bedroom, rĩu nĩ twaga mbeca. Nĩ twathiĩ bed sitter. Kana bed sitter, andũ mekũngua atĩa, arata akwa? Onao marĩ ona mathĩna makuĩte, na no kũrĩa matararia. We nĩwe ũreciria, ona nĩ maragwĩciria. Waikara mũtũrĩre waku, wona wona kahũa nyua, wona ndubia nyua, wona ũcũrũ nyua. Bora nĩ ciana iho, nĩ ciana ihũne. Ndeyo ĩraingĩra ũcũrũ wa ciringi 10, no ĩyo ĩkaingĩra pizza ya 1000. So ikara mũtũrĩre waku, na ũtige rĩrĩ gũthiĩ na kĩrathi ũtarĩ ũrakinyĩra, tondũ rĩikaragwo WhatsApp groups, ũgakora andũ arĩa me gũkũ rĩ, anga kwĩna ũthoni wa ng'ania rĩ, mũndũ wa mbere arutaga 200,000, mũndũ wa kerĩ arutaga 150,000. Koguo we no rĩu no ũrĩnjĩire 30, wanjie gũtũkomba mbia nĩgetha ũkarute WhatsApp group wonanio atĩ nĩ ũre. Angĩkorwo level ĩrĩa ũrĩ thaa icio mũrahothanĩra 200, ingĩra kĩrathi kĩu ũkĩraga Ngai, nĩ njũĩ no ũkũnduta haha na nĩ ũkũnyambararia kĩrathi kĩa igũrũ makĩria. Tiga gũikara kũrĩa ũtarĩ. Ngai nĩ egũgũkinyia with time. Wow. Yeah. Thank you mũno, Helen Wagio, nĩ ũguo ũratũtwarithia na mbere na ngero. Mathaa maitũ nĩ mathira, na tondũ no nyende ũkorwo ũkĩarĩria acio mena mĩaka mĩnini, acio maranjĩrĩria kĩhiko kĩao gwa kahinda gaka, no nyende ũkorwo ũkĩoya o ndagĩka ĩmwe tu ũmarĩrie, nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kũrũgamia mĩciĩ itũ. Ngũcokera o ũrĩa ndauga rĩngĩ, njuge ihiko nĩ irarũgama, na kaingĩ riboti iria tũraheo nĩ atĩ ihiko itirarũgama. No ma nĩ atĩ gatagatĩ ga icio nyingĩ iragwa, kũrĩ nacio ciĩho, na nĩ nyingĩ onacio irarũgama, cia andũ arĩa me mena bata na kĩhiko. Mami anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe, ũhiki, kĩhiko kĩrũgamagio nĩ andũ erĩ mena bata na ũhiki gũcemania, andũ erĩ mena bata na kũhika. Koguo tiga kũhika, tiga kũingĩra kĩhiko-inĩ na guoko kũmwe na kũgũrũ kũmwe, kũkũ kũngĩ kwĩ nja. Ingĩra na merĩ, na ũhoe Ngai akũhe mũndũ nake wĩ na ũraingĩra kĩhiko-inĩ na magũrũ merĩ. So mwĩranaga o ũrĩa kũrĩthiĩ, kana nĩ tũthĩne kana nĩ tũtonge, tũtirauma kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ manyitĩrĩre ũhoro wa ũngai, nĩ tondũ Ngai nowe ũngĩhota gwaka mũciĩ. So we stand there, tũregere kwa Ngai, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Wow. Thank you mũno, Helen Wagio, nĩ ũguo wanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwĩroreri, ngĩhoka atĩ nĩ wathoma na nĩ wakĩigua. Inyuĩ mwĩ kĩhiko-inĩ kana inyuĩ mũratanya kũingĩra kĩhiko-inĩ, nĩ ũingĩre kuo na magũrũ merĩ, ũkĩmenyaga kũrĩa ũraingĩra, na ũtige gũthikĩrĩria ũrĩa andũ mekuga. Na akorwo nĩ ũkinyĩte handũ ũkaigua nĩ ũnogete biũ, nĩ twakorwo tũkĩrwo no wambe wĩhe kahinda, no ti mũtigane, wĩhe kahinda wambe umĩre oro hanini, ũkĩambe ũgĩthuthurie, ũgĩcokererie meciria maku, nĩgetha tũhote kũrũgamia ihiko ici citũ itige gũgĩthiĩ na mbere gũkĩharagana gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ nĩ makaire mũno, mbu nĩ yugirwo, no tũkehoka atĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere ũkĩhota kũrũgamia ihiko citũ na ũrĩa kwagĩrĩire, na mũno makĩria twakorwo tũkĩrwo tũkorwo tũkĩhitha mũno hakuhĩ na Ngai, nĩgetha ihiko citũ ihote kũrũgama. Hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũguo wanyitanĩra na ithuĩ. Ngai atũkinyanĩria, tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Wambui wa Mwangi na mũgeni witũ egwĩtagwo Helen Wagia. Uga ũhoro tumĩre. Thank you very much. Tũthiĩ na mbere na kũramata ihiko citũ na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Amen. Thengiũ mũno na wona waumagara, ngeithania kwanyu. Asante. Na no ngũgwĩta mũthenya ũngĩ twarĩrie maũndũ mangĩ maingĩ. Ndĩho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Anytime. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Niĩ nĩ ndaumagara, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ngai atũkinyanĩria, ũgĩe na mũthenya mwega na ũrĩmie guoko-inĩ.